Hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi kuma honge-inĩ citiganĩte, thirikari ya kaunti ya Kiambu na gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ a Amref Flying Doctors nĩ matarĩirie mũingĩ mogwati marĩa macũngagĩrĩria mũtumia kũnyitwo nĩ thĩna wa fistula na njĩra cia kwĩgitĩra thĩna ũyũ. Betty Kasioka ũrĩa nĩ mũtaaramu wa thĩna wa fistula kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ aratarĩria. Mũrimũ ũnyitaga atumia maita maingĩ rĩrĩa maraheo ciana. Njĩra ya mwana ĩgakorwo ĩ nini, yani mahĩndĩ ma nyina na mwana nĩ mũnene gũkĩra hau arahĩtũkĩra. Rĩu anyitwo nĩ ruo rwa mwana na age gũka thibitarĩ na ihenya, mwana rĩu akoragwo ahihinyĩtwo nĩ mahĩndĩ ma nyina, na rĩu gatagatĩ wa mwana na mahĩndĩ nĩ harĩ ciĩga ta rĩu kĩĩga kĩa mathugumo, njĩra ya mathugumo ĩrĩa ĩtagwo urethra kana njĩra ya kĩoro kĩnene. Rĩu ciahihinywo igakorwo na karima. Rĩu karima kau gakorwo ho either mũtumia agakorwo agĩita kĩoro kĩnene na njĩra ya ũciari kana kĩoro kĩnini kĩrĩa nĩkĩo mathugumo na njĩra ya ũciari. Betty augĩte atĩ atumia aingĩ matikũranaga kĩhumo gĩa thĩna ũyũ amu ũcokaga kwĩyumĩria kwa ihinda rĩa ciumia 2 kana 3 mũtumia aheo mwana, gũcũngĩrĩria atumia aingĩ gũkunda ruo nĩ ũndũ wa kwamũkwo nĩ arĩa maikaranagia nao nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro kĩnene kana kĩnini mahinda mothe. Ndariri cia fistula nĩ ithatũ. Ya mbere ya njĩra ya mathugumo, moimaga ũtukũ na mũthenya na matingĩhingĩrĩrio. Ya ndariri ya kĩoro kĩnene, fistula ya kĩoro kĩnene nĩ ndariri igĩrĩ. Either aigua gũthiĩ kahinda kanene mathugumo, I mean kĩoro kĩnene gĩkeruta gĩtarĩ control, tondũ njĩra ya mwana na njĩra ya kĩoro nĩ cianyitanire nĩ njĩra ĩmwe. Ndariri ya gatatũ nĩ rĩrĩa mũtumia aikara thĩ atua gũkĩra, rĩera rĩkoima na mbere na mũgambo, agathuria atekũmenya. Gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ a Amref gĩkiuga atĩ nĩ kĩratabania kambĩ cia kũrigita thĩna ũyũ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria atumia arĩa mangĩkorwo na thĩna ũyũ, makĩmoria kwĩyumĩria kwamũkĩra motungata maya marĩa maheanaga hatarĩ marĩhi. Na kwa huu msimu tutakuwa tunaenda kaunti ya Kisumu. Tushaanza tayari, kampi inaendelea, itaendelea hadi tarehe 6 mwezi huu, mwezi wa tatu unaokuja. Kwa hivyo tunawaalika wakina mama ambao wako Kisumu ama hizo sehemu za hapo karibu na Kisumu waje wapate usaidizi. Iwapo Kisumu ni mbali, tunawaalika pia mkuje Murang'a. Mwezi wa nne tutakuwa tunafanya camp Murang'a, na baada ya hapo mwezi wa tano tutakuwa Nairobi katika Kenyatta National Hospital. Na rĩrĩ ngarama ya kũrigita thĩna ũyũ ĩrĩ igũrũ makĩria, na rĩrĩ ngarama ya kũrigita thĩna ũyũ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ makĩria, wĩrĩkanĩte nĩ ũkoretwo ũkĩhutia arũme arĩa atumia ao marwara na gũcũngĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ kũharagana. Kaunti ya Kiambu rĩu ĩgĩbundithia atungati a arwaru matũũra-inĩ gũkũrana atumia arĩa marĩ na thĩna ũyũ na kũmahotithia kwamũkĩra ũrigitani. Nĩ andũ aingĩ matiumagĩra kuga mena fistula nĩ ũndũ wa stigma. Koguo nĩ tũthomithĩtie our community health promoters kuma sub county ciothe citũ 12 ũhoro wa fistula, na nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria maka educate andũ, ma create awareness na andũ makahota kumĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.